Ndereti ya nĩ mbeca cigana cibatie kũhũthĩka mũbango-inĩ wa gutabania kuura ya mawoni gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ĩranjĩrĩria kuoya mwerekera mwerũ thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mihaka IEBC kuuga atĩ no ciringi mbirioni 14 cirabatarania, no ithabu rĩrĩ nĩ rĩkararĩtio nĩ mũtongoria wa kiama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ugĩte atĩ bajeti ya kuura ya mawoni ndĩbatie nĩ gũkĩra ciringi mbirioni 2. Referendum does not need to cost more than 2 billion Kenya shillings. So you should not be told, oh, we have no money. There's no money to do it. No, there's money to do it. And we can teach Mr. Chebukati, if he's going to be able to do it, how to do it. We are going to show them how to do it. Raila augĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na honge itiganĩte iria IEBC ĩngĩhũthĩra iria cingĩteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũnyihia ithabu rĩa mbeca iria cingĩbatarania. Mĩario ĩno ĩkĩonekana gũtwarana na ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti kanini kega ũrĩa ugĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ indo IEBC irabatara kũgũra kũringithania na hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 na ũguo ithabu rĩbatie gũkorwo rĩrĩ thĩ. Gwĩkithia referendum ikorwo ũkĩrĩkiuria kĩmwe tu kana nĩ ũretĩkĩra kana nĩ ũrarega. Kuo rĩrĩa tũrona IEBC makiambĩrĩria kuga atĩ gũkũbatarĩkana mbirioni 14 ũkona nĩ wara marakũngia tondũ riboti-inĩ ĩno ya BBI nĩ yugĩte IEBC no nginya gathũrimwo werũ. Koguo no mende kũrehe iremithia ciothe iria mangĩhota kũrehe nĩgetha referendum ĩno ndĩgekwo. Gũkĩrĩ ũguo Raila augĩte atĩ ica ikuhĩ nĩ gũkũmbwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũikarathi na IEBC na hamwe makorwo magĩthũrima njĩra ciothe iria ingĩhotekeka kũnyihia ngarama ya kura ya mawoni. Na nginya nĩ tũhĩtũkĩtie watho wa kwamba kũmĩrestructure matibataire kwambĩrĩria kwamba gũtwĩra ũhoro wa atĩ nĩ mbeca cigana irahũthĩka ona matũtũmbĩte nginya gũtũhe breakdown tũtambĩte nginya gũkorwo nĩ signatures nĩ cioetwo na makareherwo tondũ no gũtirĩ mũndũ ũramera atĩ nĩ kũrĩ kũrekwo referendum. Ndereti ĩgiĩ ngarama ya kura ya mawoni ĩyumĩrĩtie mũthenya ũmwe tu thutha wa President Uhuru Kenyatta gwĩkĩra kĩrore mogarũrũku thĩinĩ wa watho wa IEBC ũrĩa hamwe na maũndũ mangĩ ũheanĩte mũtaratara ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gũthura makamĩcina thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC. Angĩkorwo nĩ gũkũbatarĩkana mbeca cia referendum itingĩaga na gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo aunĩte watho tondũ ikarehwo riboti-inĩ ĩtagwo supplementary budget. Tũke tũthũrime tũrore nĩ kũ mbeca tũngĩhota gũkorwo tũkĩruta tondũ mbeca thirikari-inĩ itiagaga. Mogarũrũku maya watho-inĩ ũyũ magĩũka o rĩrĩ IEBC yonanĩtie kwaga kũiganĩra na mamwe ma mogarũrũku marĩa marendekithio megiĩ rũhonge rũrũ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati akiuga atĩ mogarũrũku maya marĩ na muoroto wa gũcokia na thutha makinya marĩa matacũkĩtio ma kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. Mĩrũgamo ĩno ngũrani rĩu ĩkĩonekana ta ya kũmba mũthingi wa ũteti ũrĩa ũngĩhũrwo wĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩgũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũjiri.